Niguo gutigirira arutwo erũ thukuru-ini wa University ya Nyandarua ni maiganira na kwambĩrĩria mathomo mao. Maabitha gĩthomo kuma University-ini ya Nairobi hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni matafanĩtie igongona rĩa kũnyita ũgeni arutwo aya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa University ya Nairobi Professor Margaret JESANG hamwe na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha ni mahete arutwo na aciari kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na moritũ o mothe marĩa mangĩyumĩria. So may I hasten to add that without the passion, commitment and the total focus by His Excellency Dr. Badilisha, the journey would have taken much longer due to the ongoing challenges, especially in the higher education sector, where there is a bit of a reluctance to open up space because of the funding challenges. Allow me therefore, on behalf of the Senate, the faculty, the staff, and the entire student